Maya nĩ matigari ma nyũmba ya Rachel Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ iria irahobanĩirio nĩ mũtino wa mwaki. Erĩ ao magĩkua hau hau na ũmwe arahonoka ciarera kũrĩa arahanyũkirio thibitarĩ wa Kenyatta arĩ na nguraro njũru cia mahĩa. Ruo rwa mwana rũĩo nĩ nyina. Nyambura aiyũirwo nĩ ruo na kĩgirĩko. Nĩ aratarĩria ũrĩa onake aragurarĩire mũtino-inĩ ũyũ akĩgeria kũhonokia ciana ciake. Ngĩgeria kũhonokia ciana kũringana na kĩro kĩrĩa kĩarĩ nyũmba ĩyo, no na ngĩhonokagia ũcio ũmwe, acio angĩ nĩ marĩkĩtie gũkua. Tuothe tũrarĩ tũhĩĩ. Aretwo Bernard Wanyoike karĩa kanini, kau kangĩ nĩ Jeff Kamau, ũcio mũnene etagwo William Mbao. Andũ a itũũra nĩ marekinyirie na mĩtũkĩ na kũgeria kũhoria mwaki ũyũ ĩndĩ ũramakĩra hinya. Mwangi Ngure nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na nĩ aratarĩria ũrĩa kũrahanĩkire. Mwaki warĩ mũnene ũũ atĩ ona kũhingũra nyũmba tondũ twana tũrĩa twarĩ thĩinĩ nĩ twahingĩte mwena wa thĩinĩ kwarĩ ũhoro warĩ mũritũ. MCA wa gĩcigo kĩa Makuyu Mbũrũ wa Mũhĩa nĩ ũmwe wa arĩa marakinyire gwĩtĩka mbu na kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Nĩorĩtie andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno na mĩhang'o ya mathiko o ũndũ ũmwe na kũmahe indo iria marabatara kwĩyaka werũ. Mũhiũke na ihenya mũke mũtũteithĩrĩrie nĩgetha ona mwanake ũyũ na mũirĩtu nĩ andũ anini mahote kwĩrũgamia, mahote gũthika twana tũtũ, gũthika ciana ithatũ, andũ matarĩ wĩra, nĩ igũtha inene mũno, ona gũcoka ona gwetha nginya handũ ha gũkoma tondũ matikĩrĩ nginya na mĩrĩngĩti na macuka ona nyũmba matirĩ. Makĩria na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ na nguraro, mwaki ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie gũthũkanga kwa indo cia makiri ma mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.